Onjoria mekinyitie thoko-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩrĩ hamwe na thitĩnji ya matatũ kũrĩa matatũ itanyĩtwo gũthamĩrio. Gũkũ nĩ mambo yote ũrĩa tweciragia tiguo kũrĩ, koguo no nyende kwĩra mũndũ wothe na kũunja nĩ occasion kuota maũndũ mothe nĩ mega na mecira macio ma tene rĩ mariganĩre tondũ gũkũ nĩ kwega. In fact nĩ tũcoke thitĩnji thaa ici ũrĩa kũrĩa barabara thaa ici no tũkũhũrire. Nĩ tũrendia na nĩ tũregwatĩra mbeca citũ na tũtiratinda tũkĩhoya. Onjoria nĩ makeneire ithama rĩrĩ makiuga ona gũtuĩka mathiĩte nja ya taũni, wonjoria nĩ ũgacĩrĩte makĩria na nĩ marakenerera kũrutĩra wĩra kũndũ gũtheru makĩringithania na kũrĩa marendagĩria mbere. Nginya cioro nĩ theru na nĩ kwega gũkũ na nĩ tũramenya customer ciothe iria ciothe irarĩ Kamũkũnji gũcoka gũkũ. Marauga matingĩringithania thoko ĩno na thoko yao ya tene ya Kamũkũnji kũrĩa rĩrĩa kwaura kwarĩ na kĩgirĩko kĩnene kumana na ndoro nyingĩ thoko-inĩ ĩyo kuona yarĩ kĩharo-inĩ kĩa mũbira. Nayo thoko njerũ yakĩtwo harĩa harĩ kĩboya kĩa Asian Quarter no ĩgakorwo na ikĩro igacĩrithĩtie ũtheru. Gũkũ nĩ megũka kwanja maigua atĩ matiraranga ndoro na matope rĩ atakunja. Rĩu onjoria aya maroria aruna ao a rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ metĩkĩre gũikũrũka thitĩnji ya Asian Quarter kuona ĩna wariĩ wa kũiganĩra ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩguo meherere mũhatĩkano mũnene wa ngari na andũ taũni-inĩ gatagatĩ. Asian Quarter nĩ kuo Nyĩrĩ yothe ĩraharũrũka na ngwenda kũmera ũndũ ũmwe matigaikare tondũ gũkũ tũrathĩnĩka andũ aitũ magĩkuo makaga andũ a nduthi makaga andũ a matatũ tondũ mũndũ agũra mĩrigo theraga andũ a kũmakuĩra, koguo nĩ moke othe. Gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ onjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mararegana na ithama rĩa Asian Quarter makiuga wonjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũgũcoka thĩ no aya a thoko ĩno makaregana nao. Onjoria aya nĩ maragathĩrĩria ithama rĩrĩ makiuga atĩ nĩ marona biacara yao te gũkorwo ĩkĩongerereka na makoria ona arĩa maramanyitĩrĩire rĩrĩa mararĩ kũrĩa taũni ona rĩrĩ megũkũ matigetĩkĩre kũmatiganĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thoko-inĩ njerũ ya Asian Quarter kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene.